na deraria hado ine her family ya Rebecca na Joseph Masharia alia mahurukite na magatotiga hado ine her family wabere nikushokeria ngai ngatho ni undu wa muturire wa aya eri Rebecca na Joseph aria ngai amaheanire kuri ithuĩ ta family. Rebecca ni mũirĩtu wakwa tondũ ithe ni mũrũ wa maitũ na Masharia ni mũthuri wake ũrĩa monanire nake mwaka wa 1995 na magĩtũnyitithania ta family na magĩcoka tũgĩtuĩka mũndũ ũmwe. Masharia ona okorwo no wa itũũra no wa mũciĩ, kwoguo Rebecca nĩ tahikire o nyũmba-inĩ itũ. Ũndũ ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ aya mararĩ andũ marereirwo thĩinĩ wa itũũra-inĩ na nĩ andũ marakoretwo marĩ na mwĩhoko mũnene wa mũtũrĩre. Ciana icio ciao maigua mararĩ nacio inya mamarerete na njĩra ya ũhoro ũcio wa kwĩrutĩra na ũhoro wa kũrĩma. Nĩ andũ arĩa marakoretwo matarĩ na ũhoro wa kũigua atĩ matikwendaga kwaga kũruta wĩra, no nĩ mararĩ kĩonereria kĩnene mũno kĩa ũrĩmi ona thĩinĩ wa maũndũ-inĩ marĩa mangĩ ma mũtũrĩre nĩ mararĩ thĩinĩ wa maũndũ-inĩ macio mũno. Kũrĩ na andũ aingĩ me thĩinĩ wa gĩikaro-inĩ gĩkĩ mokĩte nĩ tondũ wao, nĩ tondũ nĩ manyitanagĩra nao. Ngũririkana na nĩ njũĩ kũrĩ na andũ mokĩte gũkũ metagwo Kamũgama, marĩa Masharia arakoretwo arĩ thĩinĩ wa kĩama-inĩ kĩu, na wĩra ũrĩa marutaga nĩ wĩra wa biacara wa kũinvest na nyũmba, na akoretwo ena kĩo kĩnene mũno thĩinĩ wa kuonania atĩ kũiga mũthithũ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ. Kwoguo ũhoro ũcio nĩ mararutĩte nginya ciana ciao Mbuthia na arĩa angĩ, na ũndũ ũcio nĩ ũndũ tũngĩhoya atĩ onokorwo rĩu mũtũrĩre wao nĩ wakinya mũico, Mbuthia we wĩ mũkũrũ wa aciari aya, ũmenye atĩ kũrĩ njĩra ĩrĩa ũronereirio, njĩra ya gwĩkaga maũndũ mega, njĩra ĩrĩa wĩrutĩte nayo kũrĩ andũ a bamĩrĩ, ũthiĩ ũkĩmĩigaga. Na tugaga thĩinĩ wa mũhuro ũyũ atĩ gũtirĩ handũ mũndũ atangĩthiĩ angĩikara agĩkaga maũndũ marĩa mega, angĩikara etigĩrĩte Ngai, ona angĩikara amenyanĩte na Ngai. Ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega mũno, na tondũ ithuĩ na ithuĩ tũmũrerete na njĩra ĩyo ya ũkristiano, mũikare mũnyitĩte ũhoro ũcio. Nyina wa mũthoni na arĩa mũciaranĩirwo na arĩa maciaranĩirwo na mũthoni, ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩanyu rĩa kũnyitana. Nyina wa Masharia na Njeri na Wangarĩ, naguo no ũndũ mwega naguo wa kũnyitana, na andũ manyitanĩte gũtirĩ ũndũ ona ũmwe matangĩhota gwĩka. Nĩkĩo nĩ tũkũigua
nitwehererwo ni andu marari na kio kia muturire marari ithagia itondo na riria mutino wokire na wamakoririo tuku ni ndo nyingi ciathire marimite no tutiri undu turauga turera ngai ekite wendi wake uhoro wa mahiu buri na ngombe icio ciathikirwo ngai ni ekuheana ingi na nyingi ongiaragia oro uguo na itana rikia ni ngwenda kuga ni wega muno ni tondu riria uhoro uyu wikikire ni twagiire na andu aingi muno muno meguka na kuma muthenya ucio wotuku ukigia na andu mararuta wira wa kuona ati mioyo yao ni yahonoka no ni tondu undu ni watuikite na ni wahandikire tukauga ni tukenete muno ni andu aria muokire tumi ni tondu muthenya ucio mathioya kwari na wingi wa andu wahoro wa kuonania wendo nitungihoya ngai aturia mugitirite ona inyui mukite thutha uyu mugoka na indo cianyu uhoro wa thirikari guka na indo ciao na natongoria mithemba na mithemba nitukwenda kuga ngai amurathime na mwike wega na mukiririe ona guthie na mbere na gutuhoera niguo tugie na hinya ni tondu riri ni iringa ritangiuma thiini wa meciria maitu na ihenya ni undu mundu araririkana ukaigua kiguoya kia muthemba no ni tui ngai ni egutumiriria ni tondu mwi hamwe na inyui na ni muguthie na mbere na gutuhoera thank you ngai amurathime na ngai amwike wega Amen. Thank you very much. Ngai athiake mumagiriria. Festus Kamau, on behalf of the other family, the Tafis, God is good, and all the time, Bishop, Dr. Gishere, the House of Clergy, the administration, and our leaders, fellow mourners, mimi naitwa Festus Kamau, Dandoro, na kwa niamba ya familia ya Dandoro, nataka kwanza kutoa shukurani zangu, nyodogo mukete, nyodo wakunyitanira na family itu. Nigweda gucokia ngatho cia mwanya kuri andu ari othe mahotire guka hindi iria kwagiire na ritana riu thutha wa mutino ucio waituika na njokerie ngai ngatho muno tondu ona ituika riu no kuri andu mari kuo na ni mahonokire twina survivors mari kuo na mama nyoike turacokeria ngai ngatho ni undu waku undu uria ungingienda kuga ni ati ni tunyitiriirwo ni atongoria na njira nene muno na andu a itura riri no kuri undu umwe ingienda kuhoya maybe in memory of the lost lives tugerie ku improve access tondu hihi kuri andu tungiahotire kuhonokia mioyo yao korwo hihi njira iyo yari njegega undu uria ungi hihi tungia improvire style itu ya kurespond kwagia na mutino no gukorwo ni ngiacenjirie matokeo tondu nie ndanyita riboti icio ni ndanjirie thabari ya guka na ndakinyire haria ngari ciaikarite tugikinyanira na Kamau o hindi arikia kurutwo akinya haria
ngari ciarugamite na ndo aria mokire makuite kamau kado na kumukinye hau matiare na mundu wa kumwira hot next moragia ngari ici ni riku ina dereva oguo kogwo I happened to be there at that moment tugikira kamau ngari tukimutwara kiriaini are still alive kakiuria tiriri na rikorwo haria arutirwo nyumba ri hari na first aid abia heo na rikorwo haha akinya akorire ambulance yetereire ina adwa guteithiriria maybe you could have saved his life no ne twitikirite no cio niguo uria ngai abangite koguo on behalf of myself na family yakwa Geoffrey nikwenda kumuhe my condolences na ndikuhota kwaria muno no kuga nguga ati ari othe mutunyitiriire tugakinya haha nitucoketie ngatho muno muthenya ucio nitwacokire tukinyitana na andu aria ndakorire on the ground na hihi undu uria nie ndambire kuona thutha wa ku accept ati nitwaru six lives ndahoire korwo no to avert further disaster na tukinyitanira na chairman Reverend Kagure na tukinyitanira na the local administration na immediately the relocation process ya kuruta andu aria hihi mangiakorirwo ni matuika mangi magiuka na magitikirana ni ngumacokeria ngatho muno ni gwitikira gutiga micii yao tuhonokie muoyo ni mahotire guka guku ngutu primary na koguo andu endi mwega uri othe muthiite na mbere guteithiriria andu aya as we look for kuria magucoka mathie thutha wa mutino ucio kana hihi riria mburetana gikia kuria magukorwo magiteithikira muoyo mukire ngatho citu ta family na kinyata itura riri ni undu uguo munyitanire na ithwe hakwa ni kumucokeria ngatho na ndumure ngai witu amurathime santi thank you very much Bona Festus as a member of family and still as one of the committee